ko tukiariria ndeto jamu we umuthi tondu ni wakiona rucio ni muthenya uriku niguo ciana citu cirakiambiriria gwika kigeranio kia class 8 na form 4 amwe ni mambiriirie koguo turakorwo tukiariria horo wa mbeu njithi ni atia we wita muciari ugwibanga iguru rigie mbeu ino njithi kematugeire coka tukimenya atiriri ni maundu mariku hihi we wagio ni kumenya ona kana kaukea ugatakinyite class 8 ni maundu mariku kagio ni kumenya Pastor Bull. Yes. Jambo. Mzuri sana. Tutireganite. Tutiregaine. Omuthi na niguo ngukumisa gito ndagitinda na PCA ro akataiga atiriri ina igirerite buru okeni agiukire kigongona giu kiuma kega muno ni atumia mekuhagwo itambaya. Oh, niki gutwara. Ni na mwari wa maituri ajokete ni agwikira gwitambaya no mukigithire kumira congratulations. Oh, uria mukuru gukira kana. Uria ajokete. Ni ndahingire. Oh, ni wahingire. Ni. Wonderful. Na ni ndikire nakio. Ndekerirwo tene biu. Oh, wonderful. Ndikaire tukani ndari na miaka 21. Ngiheo gitambaya kia giodi. Ni wahirwo tene. Don't joke. It's nice. Wagitita ku ni ndatinda kure gwitu Kaha West. Ndagicoka ndahitukira na hau Thika Road andu tumona kaundu kanini na arata. Okay. Magwitwa Mwangiza Kayo. Pastor Sir James makira ndakinya ngugeithie. Ndagiithika. Ndagitinda muthenya mwega. No magikunegera ngeithie mti. Seriously Mwangiza Kayo agutumo uguo guko gutherikana. Okay, auga ni iguka ati ngeithicio ni gukindirwo kuhitukira riera-ini ni agikio uikare wetereire ni gweterera ndikire na uru that's good mwega ndi muno kujesu ni mwathani twirigaine tene niguo na ndakira ni gukorwo haha ringi ini niguo karibu sana Bishop kwa Kameme TV. Thank you muno ni ndacokia ngatho ni gukorwo ndi kundu guko na riu ningiona kuheo privilege no njuke njatherie mbeu njithi ni tondu ihinda riria turi ni ihinda muciari atekwendwo akire koguo njukite ta muthikabu na muciari nigetha njariria aciari enzangu nigetha tumenye uria tungihota kuiga ciana citu ni tugicihite tene niguo ndatinda kanitha-ini na ni ndatumwo na ngeithi nyingi muno ni kanitha gitu wa Grace Chapel wanjira ndoka Kameme ngeithanie na ngugeithie muno makiria ni nduke mageithie ru marage kwirorera mamenye ngeithi ni cia kinya ndaithika onani ni wega uguo ni twakena ni guka guko niguo Catherine njui tabarire no ni ngoro yaku piu mani maundu maria umakwagithagia toro ni wenda kumariria abo twire kuria wagitinda njitagwo Catherine wakarira ndatinda kanitha-ini gwitu na kirathi gia Sunday school 9 to 12 years na ndamera ni nguka na teenagers muiga ndoka no nginya ndimugeithie na ndimwire ni tumwendete muno na ni muratwaka muno rekenya benjuke kaundu kanini tu muciari no ukorwo mwana waku arahingire cukuru aroka anyitete gutari iria itago ii maundu meri mwana ucio no waku na nikiheo kwi Ngai twi hamwe niguo ukuba gucamithie nginya hau niguo ni kwagirire koguo ndeto tie gituko tukiaririria muno turenda kurora mbeu ino njithi otaguo wa magweta kuma miaka iyo kana gaga gakinyia miaka na riu nikanjia kwimenya nikaingira nathariri nginya gakinye form 4 maundu mariku gekugerera na muciari agio ni gukorwo akimenya ati kaigetu gakwa nikekugira njira ino koguo ni bataire gukorwo ngimenya maundu maya kamwana gakwa na korwo gekugera njira ino ni bataire kumenya maundu maya koguo Bull umenye arumene tukwenda gubatara kumenya niki kirahingisa tuhi ati nginya iretu makaiga thiku ici no me maranjiria kana githungu wakarura nowadays there are no men to marry us, they are just boys riu ri ndarirwo atiriri riu na ningionaga ni mekuna mena nderu nginya cia githuri boys yokira ha ati kwaga arume ani kuri mwihoko wakarura kwina mwihoko riu we tondu gitinda kanitha-ini na kuria kungi ugitagwo ri hihi niki aciari magio ni kumenya iguru rigi ciana ici tariu muciari wagio ni kumenya ni turahingire na kuhinga ti emergency ni toyo ni kumenya kuma January tukahinga na tuhinge thuko 60 ciana cia Sunday school cigie ndimwire ati twina mathaa 1464 kwiririo ndakomaga niwe nginya ithabu niekiteria mathaa koguo no nginya umenye ati ngoma nake noguo ebangite na by the way ngoma ndahuthagira muti kana muiko ahuthagira mwiri wakau kanina karia kanene koguo gaka kanini wakarura ni wega tukere utene handu hothe haria hahumbagirwo ni underwear kana gakuo gatheini getagwo private maneno riu kana gaitu kagia no menyo wa private maneno ri ni kari menyaga ona mundu okago gakuhiriria ni private maneno nigetha gakagia no menyo wa gwikwiga maundu matatu no nginya tumerage tukamahe information tukamera tugacoka tukamahe fact uria kuhana thi na tukamahe warning ati gwiko ni ukuona ugwati koguo no nginya matuike andu wa gwicuma nie ndemukenya yako gwicuma ndiramenyaga menyire umuthi kirikanyo ya ikuyu githungu ni atugaga we tame yourself or become lame
kogo no nginya meshume biũ mekinye biũ nigetha magakinya rũcio tondu mwana niwe mbegu niwe seed yakwa otora mũndũ akagia kamwaki akahurutĩra reke tũmahurutĩre biũ tondu ngoma nĩ ehĩtĩte no kiugo kĩa Mwathani kĩranjĩra Ngai ena hinya gũkĩra ngoma no tũgũtoria mwĩroreri ngũririkania atĩ ũmũthĩ kĩrĩa tũrarĩrĩria kũbanga ciana citũ na muno mbeu ĩno njithi ĩrĩa ĩ under 18 acio nĩo tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mũthĩ na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ ndakũria nĩ mara wanyona haha ũkamenyaga niĩ hana mbeca kuguo no nginya ndathime mũndũ na ngirici ithano na niĩ ngoragwo ndehete kaũndũ raithi mũno tondũ njũragia kĩũria kĩhũthũ mwana ũyũ tũraiga wa 18 rĩ ũcio wakinya form 4 nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya tũmaũndũ tũmwe thirikari ĩkoragwo kiuga no nginya mekwo mũndũ kana tuoyaga kĩbandĩ na mĩaka igana tuoyaga na 18 kana 20 oguo tu noguo ndenda ũnjĩre A kana B tuoyaga gĩbandĩ na mĩaka igana mĩaka 18 kana mĩaka 20 na o ũrĩa ũgũcokia maita maingĩ kũrĩ namba ĩyo ĩgĩcicio-inĩ gĩaku 21964 21964 hau niho gũtũma anja yaku na o ũrĩa gũtũma maita maingĩ noguo namba yaku ngũkorwo nĩyo ndona na ndoya na ngũikĩrie ngiricio ithano ona kamũira njũkĩrĩrie gĩtĩ gĩkĩ cigũkorwo cingĩrĩte thimũ-inĩ yaku koguo ndũgakome angĩkorwo ndũgũtũma maita maingĩ he hint ũkwenda kũmahe makuhĩrĩria anja mundu aheo kibande kaingĩ arĩkia form 4 hau kaingĩ arĩkia form 4 hau ũguo agĩcia gũthiĩ college hau ũguo koguo we marĩkia kĩgerio tũmĩaka tũrĩa twĩhau makuhĩrĩria anja rĩu ona harĩa andũ marorete kũheo gĩbande hau ũguo kwĩna andũ marainũka maihũrĩtie form mundu ũkĩheo gĩbande rĩ uthiaga otini ĩngĩ ĩmwe ũkeherera tini ũkeherera ona nĩ hakuhĩ aheane anja koguo cokia maita maingĩ o ũrĩa ũkũhota nĩgetha ũkorwo kĩheo ngiricio ithano na nĩngwanĩrĩra namba yaku nĩgetha ũmenye nũ wakĩhotana thengiũ mũno Catherine nĩ ũramambĩrĩria tondũ haha tũratara ciana citũ ona kau kanini kau gaciarwo ona gakĩonga rĩ kũrĩ o maũndũ marĩa mũciari agio nĩ gũkorwo akĩmwĩra no ndĩrarora atĩrĩrĩ rĩu ciana nĩ kũhinga irahinga cukuru cikũhinga mĩeri 2 nĩ hingĩte actually nĩ hingĩte rũciũ nĩ anĩ thikũ ithatũ na moke majoini arĩa angĩ me mĩciĩ mĩeri ĩno ĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno na kĩmudi gĩkoragwo ho kĩa December mwana ũyũ atĩima form 4 arona ta akinya ena freedom rĩu atangĩhutĩka gaka ga 18 na kore rĩu ona nĩ kagimara tondũ nginya mwĩrĩ rĩu nĩ wakimuonia by the way nĩ ũgimarire rĩu nguo nĩ iracenjia nĩ gwĩkĩra nguo ingĩ ũtarekĩraga kwĩna shopping ingĩ rĩkagwo iria ũtarekaga hau mbere mwana ũyũ mĩeri ĩno ĩrĩ nĩ atĩa tũkũmĩka nĩgetha tũmũhite tondũ ona Biblia nĩ kiugĩte wa train mwana ndangĩkĩũrĩra njĩra ya Mwathani nĩkĩ tũgwĩka bishop kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gwĩka rĩ foundation nĩ kĩndũ kĩa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũciari ararera mwana tondũ njũgũma njega kiugo kĩa Ngai kiugaga yumaga ikũrĩro akorwo nĩ kana gaka airĩtu rĩ reke karutie kwarĩrio gakinyia mĩaka ta 2 gakonio kairĩtu nĩ gacokagia nguo kairĩtu gatikaraga ta wanja kĩhĩ gagathiĩ karutĩtwo mĩtugo ya kairĩtu na kokorwo nĩ kahĩrĩ nako gakonio mũndũrũme ndarĩraga mũndũrũme nĩ ayũmagĩrĩria ũgathiĩ wĩkĩrĩte foundation na igũrũ rĩa mothe rĩ ciana itwarwo Sunday school toguo ndaigua my sister akiuga nĩ tondũ kũrera mwana na kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ amenyaga kũgita nĩ ũru kũiya nĩ ũru gũkunyana nĩ ũru tondũ o harĩa mararutĩrwo nĩ mwarimũ rĩ tondũ ta rĩu niĩ ndĩ ũrĩa ndĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndarutirwo ngĩtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai ngĩonio kũhe andũ arĩa akũrũ gĩtĩo ngĩrutwo kũiya nĩ ũru ngĩrutwo gũikara ũru nĩ ũru ona kana kũrumana nĩ ũru rĩu ũndũ ũcio na ndathiĩ ngimarĩte ũguo rĩ nĩ ndathire ngĩte na ũhoro wa kũmenya atĩ mwana wa mũirĩtu nĩ ekinyaga na kana gaka airĩtu nĩ gecokanagĩrĩria na kana gaka airĩtu kangĩcogothwo nĩ gathiaga gakera mami wao tũgie na freedom ta aciari atĩ ona mwana ũcio wamũtigĩra house girl rĩ onako nĩ kairĩtu kanini kana kamwana rĩ lekage mũkagĩaga na freedom na mwana ũcio ũkamũragia watinda atĩa na auntie akwĩrire atĩa nĩ agũthambirie akorwo nĩ kahĩ korie nĩ atĩa auntie agwĩkire nĩgetha mwana ũcio mwagĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo na freedom nake rĩ rĩu ũrathiĩ wĩkĩrĩte foundation njega gũkaga gap ĩyo nene tondũ aciari nĩ mahangire mũno kinya twaga hĩndĩ ya kũmenya ciana citũ maũndũ marĩa maragerera koguo nĩ wega mĩeri ĩno ĩrĩ observe mwana waku ũcio warĩkia iti tondũ hormones nĩ icenjagia mũno twana twa tũirĩtu ona arũme agakoragwo ena hormones ingĩ nĩ arona nĩ araumia nĩ areona nĩ arathiĩ gĩcicio-inĩ mathetha ndũ nĩ arũmithirie njũrũri ithuĩ twarũmithagia njũrũri ndiũĩ kana inyuĩ nĩ marũmithagia njũrũri ndĩarutaga wĩra
akoya kapod kama mu wao tonya arenda guthakara ta mami wao ti oru no ni wega kumaragirio kamwira atiriri ihinda ritikinyite ni tondu ihinda ria kuriri kinyari no hormones ni imajanjaga muno tondu mariaga makanywa wega magaikara wega na no karirwo koguo ni wega ona twaruta mawira aciari reke twihe ciana citu mithingi miega tumere 8 tio mwisho niguo form 4 tio mwisho thie na mbere na githomo tondu boyfriend njega yonekaga ni mundu urugamite wega tondu twaga kumaria mekwanjia go sponsor na mar class 8 to ni arenda njuire teno ni arenda ka lipstick tagaka no mwire ihinda tikinyu bado uri o mwana koguo ona ciari ni ndirenda kumariria tuoe jukumu muno ya gukuhiriria ciana citu tutige gwikirira wira muno kana maundu maria turi no menya ndugu ino warega kumituma o hare oguo igo horo wa cugu hare kuriro foundation ndugu ino aikoro kanaga kana wakagia na nduri uratuma ndugu onaga kiongaga ati kanaga kana wetikie ati kona miaka iri nige ukakwira mam dati do no jekirwo no agiko nduri na mahinda ona kenda ndugu ino no nginya ine iguaga onenda tondu ndukumirimira riria mwana uyu atwikire teenager nima koguo no mwaka mociari agikoro akimenya atiri ndugu ino kumiambiririo thaici nigetha mwana uyu ona angikaimagara athie akore undu muna agoka anjire ndagathi gwetha utarani kuma kuri arata niguo we bulura to mwana ka turathie atia nguga atiriri kana kumage kanini ri gako kahana tori ungikona blank page karatathi katari kandikirwo koguo kindu kia mbere ni kwamba kumenya nu kwandika thiini wa karatathi kau ungiaga kwandika we muciari page yo ndikika ri blank ida muiritu wa wira ni akwandika thaici ciana citu thaici mundu wina kana kena miaka iri niko ikuhingura phone lock na akajia guthaka game koguo kana kau kajia gukura aikorwo wi muciari thimu yaku ni wikiraga mbica ingi cia andu mena thuti ya Ngai kana kau gekwanjia ona utari urakera thiini wa memory yako ni kwanjia kwandikwo mbica itari honoku igwite pio and of course ndugiretio tondu ndugiretio ni mundu gukiona mbica icio no mbereri mwana ucio niki gikomba kiandikike na kiandikikaga na karamu gitiandikikaga na karamu kangitharika kiria gikwandikika thiini wa mwana ucio ugacoka kweta riu ni kanitha-ini gwitu ndi pastor wa youth na teenagers na Sunday school ndugamagira ciana icio ciothe and ni wonaga hekana wonaga to behavior citwako ukona gaka kena miaka 5 no ni haruigwa atiriri ati kihikio ndirio riro mbere yake mbere ya ithe maundu maria mwana uyu onete ona guka we wigicagi ndari ameonera na maitho na niko igwa kuona riro ti gwika atia kuri monaga riro mari anini koguo the first thing tugithie he mwana uyu mbere ni muciari mwana hatana kinya miaka ino turaheanira mbio muthi ri atana kinya mwana ucio ri wewe muciari kindu kia mbere ni gukwandika kindu muturire wake nuru wamenya mwana agiciarwo ri Ngai ya mwana ndakoragwo ari Ngai wa iguru Ngai ya mwana ni mami wao tondu mwana ucio niwe ukoragwo uria gikuyu makiugaga mandiko-ini gutikorwo no horo ucio ati muciari ni Ngai yake ri but in the real sense mwana guciarwo Ngai ya mwana ni muciari especially mami wao tondu we na mwana ucio akorwo at the masses ya muciari mwana ucio akihitania anjie kuhandwo kindu kiuru angihitania ahandwo kindu kiuru ni athuka koguo ona muciari ucio nowe wanjagie kuonia mwana ucio akinya miaka ira na mam kuna kuanga na God mwana kaje ukuria na huyo God mbona akujangi kwa nini hatumuoni ukamwira ni kuhoya gwako leo tunamuomba na hakuji si akuja huku ho ndio tukiomba tumuone ukaje kumwikira mentality ingi atiriri tonie ni hari kindu kingi koguo kindu kia mbere ni kwamba kuhaririria mwana toguo Bishop King'ore ugatiriri foundation na nini kio ndimitaga blank page wayo mwana ri no torongeo blank page wiro atiriri tandika kirio kwenda no igwa ka example ka heana gukana tura graduate ga graduate ni tuturero tucore aciari gagicora mami baba brother sister no ithe gatikumwikira mutwe mimi nasikianga mami akisema wanaume hawananga vichwa adhuri matire mitwe in that child mind ni oi adhuri matire ke mitwe na rigi ni kahi riu ko adhuri matikoragwo ke tondu riu ri na ari aciari marakeraniria ri hari okindu murahanda koguo ri ki muthuri era mutumia na nduri hakiri mutumia ni itare hakiri we na mutwe nduri so kire tukwambia kuhanda
kumo haria mbere wewe muciari ri you are the first tutor we niwe mwarimu wa mbere niwe counselor wa mbere niwe pastor wa mbere niwe kwambia kuhanda mwana ucio kiria gatuika thutha-ini koguo mbere twambiririe na haria he muciari ukonaga kana gaku ni blank page kiria kwenda gucora hau kiria kwenda kwandika hau kiria kwenda kwambia gutua mwana ucio noguo mandiko maugaga thĩinĩ wa Proverbs 22:6 ati onia mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩire gũthiĩ actually matiugaga muonie njĩra cia Ngai maugaga muonie njĩra ĩrĩa agĩrĩire gũthiĩ koguo akorenda mwana waku atuĩke mũrasta muonie gũtuĩka mũrasta akorenda kũmuonia atuĩke mũrebi angĩkorwo nĩ wonage ĩyo nĩyo njĩra we ũkaga wĩ mũrebi so you start how kwandĩka kĩrĩa wambĩrĩria kwandĩka then rĩu tũgĩũkanga rĩ nĩ tũgũkinya nginya harĩa mekwambia kũkĩgĩa na responsibility yao nĩguo ndĩroria nĩrĩ nigetha tondu muciari nie ndi muciari wa ciana riu nene gakwandika muico nikendika eka form 4 wow congratulations thank you na tutigekere best wishes tukere best wishes roi karira Anesta Lanet mommy says all the best God bless you na mwiroreri aikorwo kwina mwana waku form 4 kana class 8 ukakanika mweke gaku ndumira message yaku kuri 21182 nitukorwo tugicithoma nigetha tumawishire best wishes na aikorwo nduriri cukuru ira wathomaga ri ndukimirio nawe kihitukie ciana iria ciku kogo ni ngwira cukuru yakwa kirugo ya girls gathotho mana muragara muhetuke na kangaro girls ngwendaga kuga atiriri wa karura muciari ni murutani murutani wa kurutania na gwikira maundu mega koguo ni tuigwa ugo pastor atwira ati amwe ni monete oriro mbere ona ya monete oriro mbere tutikomate tondu no itu koguo ni kurutania na kuhanda no gwati ni ati aikorwo nduri na kindu gia kuhanda thiini wa mwana waku ukuhanda toho mutheri njugaga keingi ngoiga atiriri akorwo nduri na kiugo kia Ngai wina ciugo riu hena tukinye tondu ngoma aratutwara ihenya biu no nginya twikire kiugo kia Ngai muno thiini waku wewe muciari nigetha gaka gakumite thutha kana gaku gakona kiugo kinene biu tondu ngoma ni okite no okite arakarite tucoke tumenye atiriri ona kana kenda ni twiro ni Bishop King'ori ni keiguaga na gaka karonga kangiruma mami ni kaguthagwo koguo tukerage kaingi tondu ona mandiko maratwira turaga ni kwaga umenyo koguo tureke ciana citu cimenye oria Suleiman yugite ati twina kairetu kanini ka maitu na gatire karumia nyondo riria gagakinya kwaririo ni arumeri tugakera atia koguo maundu meri ni gakinyaga gakwaririo iyo ni gakinya no riu hera turi ciana citu citio atiriri ndaririo njike atia koguo no nginya twirire twitu ona waririo ri ti mehia kwaririo mehia ni kwihotha kwaririo ni kumuhuo aiko kuna mundu ramuha kana urandika tira gwika atia ndakatira niguo exactly riu koguo nigetha akamenya ati tondu ni ndero ndi muthakari gwika atia na thaa ici reke ndimwire tondu ona kana ka 8 years nikarona nikaranjia thuko ciake cia periods nyo atutuhete irio wega wakarurama ukona hips ni taici ciakwa riu na andu aya amuherera wa burure monaga na maitho nginya maitho ma mwiri tondu rimwe njigaga atiriri kana ka mieri 6 mani kanyita ni kanini hata makaduni mekwenda meohe okay ni wega gutetera nyitirira ndukariganirwo riu tiothe no ni kanyitagwo na rimwe ndiuragia atiriri kanyitagwo ku ni koguo no nginya twire ciana citu tene biu no ningioke ndugetekere arume makihinyiririo muno utigagukirie muno ni kuri ugwati nigetha kana gakiumo na gagithaka ri kamenye ni kuri ugwati taru wakarura ni tuhingite cukuru na Bishop niuga ni tuthukumaga na no tugathii wea rucio koguo ciana no ciende kuinuka gwa coco kwa mami ni muragara no meinuke muragara kwa mami kana gako gakera atiriri no korona ankori ndari kiria iona magecirio na munya ucio ndari undu ungi ni mwira ngatire buru uyu ndari hakiri kiga gya thiri gitire hakiri na gitire ginya common sense amen na uria kiu no joto na joto ti oru to niguo tumbito no thina ni riri kuheo mwerekeo ni joto koguo ciana citu tugaciira hari ugwati cikemenya tondu ona ciemenya oria ibuku riugite atiriri na ni ukamenya uma noma uria uwi niguo gakudeliver ciana cikamenya he hindi ya gutheka na hindi ya magoro ndeithia gakoraga nigetha kono nginya coco ikaena ciana ri na ni eguthie ngwataniro ri amenye kana ni ngwataniro egutira kana ni tuiretu twoka gucera eguthie natuo tondu thaa ici wakarua ta maka kwina tho iria ikoragwo ciana friends githungu macietaga
enemies appearing as friends ya na icio cianjirie tene cikoretwo kuo ona hindi ya kirikaniro namwe ni sister na brother tari ungirora Genesis ri kairetu karia gakuru karoti niko kerire karia kanini turugire baba njohi ariyo tukomone ithwe nona riu yo ni brother ni sister na sister ona brother ri no tukumiona Habeli na Kaini ona kwa Daudi by the way kairetu karia ka Daudi getagwo Tama karepirwo ri thirio imete gwe cousin kugo na family mudakehoke muno na family eni ti mundu wothe rafiki wa ikare na uge tumahe omenyo fiyo tondu no nginya ithwe twaketwo twi social beings no nginya njikare na bishop na pastor na wakarura na ciana ciakwa no nginya cithake hamwe riu magithaka makamenya atiriri haya no hakorwo no gwati anytime no kimenya he no gwatire ni ukwihuga na nikiwona gona wingira matatu-ini ukanyita handbag yaku onyamenya anytime ciana cito cimenye oguo niguo thengi muno Catherine ndenda kwanza twambe tutithi hani tondu ruginya ni usamirie ndeto ginya nikio mbura ahia no tugicoka turacokereria nawe ndikwenda kuinyiriria boy child tu tondu turi aire turi tatu na wika mugambo waku no ginya tuigue na ona tugitithia tugicokereria tugukorwo tugicokereria na message ndona cie nyingi muno ta Samuel Kigamba mwene garari gwo ndiri message yake ri na Wilson Gitau no kithie break ndenda gukwira atiri ndi na 5,000 iria ndenda gukurathima nacio utuko wa umuthi kiuria njuririe kihuthu na maundu maingi mena ajeo ni muturaririria tuoyaga kibandi na miaka eigana A 18 B 20 we woire gibandi giaku na miaka iriku ongoro we warika riu ria kuri gutwarithia na miaka iri yagirie kuringana na thirikari na nguririkania aja nyingi murandumira message ni namba-ini no ya Kameme ndirenda namba-ini ya Kameme ndrenda na mbeu igicicio-ini 21964 icio nicio ngukorwo ngithoma ndiguthoma anja yaku angikorwo tumire gwe 21182 ndiguthoma to ndrenda utume mwene uyu ngiratithia hanini ndugabacie mutambo